bunge arĩa me itĩ-inĩ a Senate na National Assembly kuma Mount Kenya Region county citũ 11 abunge arĩa makinyĩte na arĩa me njĩra nĩ 50 na kũrĩ ona angĩ twetereire tũgĩũka kwarĩrĩria maũndũ ma nyũmba itũ mũno mũno maũndũ marĩa megiĩ ũtonga na gĩtĩo kĩa andũ aitũ tũkĩte gũcira twarĩrĩrie maũndũ macio tũkĩaragĩrĩria maũndũ ma kwĩbanga mbere tondũ nĩ mũĩ tũthiĩte gĩthurano na nyũmba ĩtarĩ ndundu ĩgũthagwo na njũgũma ĩmwe koguo handũ aitũ akaunti icio 11 ithuĩ nĩ tũthurĩtwo nĩ andũ na nĩo tũrũgamagĩrĩra tũgoka gũcira maũndũ mao marĩa matwĩrĩte tũkũrara tũgĩcira gũke na twarĩkia gũcira gũgĩkinya rũcio 5 mũke nĩgetha tũmwĩre maũndũ maitũ marĩa twacira nĩgetha mũhote kũmemerekia na kwĩra andũ a Kenya ũrĩa atongoria arĩa athuri a Mount Kenya macira twarĩkia gũcira kũringana na tũkaiguithania nĩ tũgeta ndagĩtarĩ William Ruto oke tũmwĩre ũrĩa tũkwenda na ũrĩa twĩrĩtwo nĩ andũ aitũ na twaranĩrie nake na twĩna mwĩhoko nĩ tũkaiguithania nake tũcire tũtinde tũgĩcira ningĩ tũrare tũgĩcira ningĩ gũgĩkinya mũthenya wa Jumapili ningĩ tũmwĩre ũrĩa twacira nake koguo ĩno nĩ nyũmba ya Mount Kenya ĩracira ona okorwo no nyũmba nene ĩgũcira ũtukũ ũrĩa nyũmba nini ĩciraga ona ĩrĩ nene ĩgũcira ũtukũ na ĩcire mũthenya na ĩcire ũtukũ na ĩcire rĩngĩ tondũ kahinda nĩ gakinyĩte ga kũbanga andũ aitũ na kũmera ũrĩa twĩbangĩte na ũrĩa tũmecirĩtie ta atongoria ao tũrĩkĩtie kũmathikĩrĩria ũrĩa marenda tondũ harĩa tũrorete na thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ.